Athuri thai. Thai. Kirinyaga thai. Thai. Bururi ito thai. Thai. Bere ito turamba gucokeria mwene nyaga ngatho tondu niwe tuhete matuko na muthenya yothe ikoragwo yake na tugacoka tukaririkania rũrĩrĩ rwitũ rwa kũrĩa bũrũri wa Gema atĩ bũrũri witũ ũcio twete wa Gema umĩte kũrĩa President Day County ya Narok ũkagera kũrĩa Kajiado County, Nakuru County, Laikipia County ũgathiĩ ũkahakana nginya kũrĩa Garabatura nĩkuo kinyĩte tondũ kũrĩa andũ aitũ a Mĩrũ makĩhakanĩte na kũrĩa Isiolo County. Rĩu ithuĩ twĩ gũkũ mbere tũramba gũcokeria macambiki aitũ ngatho arĩa makoragwo matũngĩte mũkono nĩ ũndũ wa arĩa matũmagĩrĩria na magatwĩra na mbere tũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũrĩa tũrutaga na ithuĩ tondũ twĩ itungati cia rũrĩrĩ-rĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkarekereria rũrĩrĩ rwitũ tondũ ona twĩ gũkũ ithuĩ twĩ thigari cia rũrĩrĩ na twĩ gũkũ tũrangĩre bũrũri witũ na tũrangĩre mĩtugo itũ na tũrangĩre andũ aitũ na nĩgetha tũmerage thiri cia mũthũngũ ikoragwo ihana atĩa tondũ tũtũire gũkũ bũrũri wa thũngũ. Bũrũri ũyũ witũ ĩno twĩ county 48 na nĩ sub county ya Sweden Stockholm na mwena ũyũ ndĩna mũthuri wĩtagwo Mwaura wa Njũgũna niĩ naniĩ ndĩ gĩthuku wa mũirani na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mathu na marika merĩ ma wathani ndĩ Maina na mwena ũyũ ũngĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo Wabũrĩ wa Munge wa kuma kũrĩa kwa Field Marshal Dedan Kimathi na rĩu ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũkĩhe rũrĩrĩ rwitũ ndeto ĩrĩa twĩ nayo. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndĩraigĩte niĩ nyendakĩte kwaria maũndũ maitũ ma ũgĩkũyũ ma kũrangĩra rũrĩrĩ rwitũ no ũmũthĩ ona ndĩrenda gũthiĩ direct niĩ ndĩrenda kũ address mũthuri wĩtagwo ithe wa Ngina na nĩwe president wa bũrũri witũ wa Kenya. Mbere mũthuri nĩ ngũkwĩra thaai rĩmwe, thaai rĩa kerĩ na thaai rĩa gatatũ tondũ nĩ njiguaga wĩ mũthuri wa kĩama kĩama nĩ njiguaga. Na wĩ mũthuri wa kĩama kĩama-rĩ ũguo njiguaga-rĩ he maũndũ marĩa ũkĩũĩ marĩa twerirwo na marĩa marũmagĩrĩrwo. Mbere ithe wa Ngina wehĩtithirio wĩ president wa Kenya wĩ wikang'a. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwahĩtithanĩtio nake we nĩ wanengerirwo rũhiũ rwa gwatha bũrũri witũ wa Kenya. Na ndagĩka ĩno tũraria ũguo-rĩ nĩ tũrona ta he mũndũ ũngĩ ona mũragayana wathani nake ũyũ ugaga atĩ nĩ brother yaku wa kuma rũrĩa rũgũrũ rũrĩa rũngĩ ko president nĩguo ndĩmwĩtaga na ithuĩ nĩwe twanengerete na nĩwe twaheire kura jeci ĩrĩa werĩte ndĩgakwagucia kiuga thuraku-rĩ nĩyo yagwĩkĩrire hau no ũmũthĩ ũyũ-rĩ we nĩwe wagucĩte jeci ĩyo. Ithe wa Ngina he ũndũ ngwendaga gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ na nĩ tũkwĩrĩte mahinda mangĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩ salvage mwenyewe na kahinda-inĩ gaka karĩ-rĩ ona ndagĩka ya mũico-rĩ no wĩ salvage na ũngĩ salvage atĩa nĩ Messi ĩrĩa ũkirĩtĩte. Mbere ũkirĩtĩte Messi mwenene bũrũri wa Gema ũgoka ũkagaũkania bũrũri wa Gema rĩu tũronire nginya ũra appoint reject arĩa maregirwo atĩ 207 gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa 207 sorry gĩkĩ gĩa 2013 rĩu atĩ nĩo atĩ andũ ta Toro andũ ta Mbaũ Wanjamũrĩki Kamau atĩ andũ akiwereweke mbere wamba we reduce yourself legacy ĩno ũrenda kũgĩa nayo rĩu-rĩ political reject rĩ ithe wa Ngina-rĩ wamekĩra hau-rĩ nĩ influence ĩrĩkũ megwĩka atĩ ithe wa Ngina nĩkĩo ngũragia who advises you tondũ advice aku-rĩ nĩ Mbaũ maragũteithia tondũ rĩu ona nĩ mathirebu maroywo ona ti Mbaũ ĩtetwo tondũ rĩrĩ ithe wa Ngina ndũrĩ hĩndĩ andũ ta atĩ ndĩronire Joshua Toro agĩũka kuga atĩ tũrathurirwo tondũ twĩ kwanja that was very cheap of him ũgakuga ũguo atĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ akiwereweke ndĩrona atĩ MP wa Gatanga yugithĩtie atĩ andũ a ma MP arĩa maraunga mũkono William Ruto atĩ nĩ mekũndihuipwo kũrĩa parliament by the way ĩyo ĩkũ bumarang kũrĩ groove ĩyo yaku Uhuru wa Kenyatta Maina wa Kamanda ndarĩ komandie nayo thĩinĩ wa Gema region. It's true he's a veteran politician nĩ akoretwo kuo kahinda kanene no ũngĩkorwo atĩ acio nĩo andũ arĩa ũratrust-rĩ atĩ acio nĩo andũ arĩa megũkũ revive-rĩ atĩ acio nĩo andũ arĩa atĩ mararũgamia William Ruto-rĩ niĩ nĩ ngũkwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wĩna rights ciaku na nĩ wĩkĩre wakorwo wendaga kũrũgamia Ruto ndagatuĩke president no method yaku ĩrĩa wahũthĩrire kuma ya mũrathe
is a failure. Neguo no ngia murugamiria ona no thie na mbere na kumurugamia. No ni ngia huthirira better method. Todere, ari ora huthira ati amburathe ni me kurugamia ri ari. Mbere ukiamboke riganirwo ino itago presidency. Mwathuritwo mwipea. Ino titore akwa gwari na imperial president ati ndio acaguraga vice president. Ino muthuritwo mwipea. So ugo na wagiro kuhuthira binu very different. Leo ni ndera ukwira atiriri na ni advice yakwa ya 25% kana ile sietagwa ba besha inyanya itondo ni ndikire mwana wa muthendire ni ndikire Mr. Nobody ri no the citizen wa Kenya reke ngukwira ithe wa ngina na utongoretie dynasty yo yaji ya Kenyatta families na nacio ngunyitanite na dynasty ya Odinga family na ya Mudavadi family kana ile ciothe murenda kunyitana cia Moi family Wajiko revolution yake ni roka. Na kahinda ni gakinywa. Na hendo wone te oguo. Ona hendo wewe yugiri na kanua kaku atiriri. Wa toa weka maudura magire ire re. Raia neku ya kerea. Au ni hoto kinyete. Na hindi wange na reke gwere. Na hendo wane ginya Moses kuri yake kwe rogo hedege. Ngere ekia. Ate it's never too late. Bere kabinetu ya kuona nidra au gamko na Moses kuri ya. Wabe wamevute. Usoke. Uyete mshemaniyo wa Central Region kana parliamentary group ya Jubilee. Wabe usoki house in order. Otherwise, ithe wagena, utile legacy urati gavururi wa Kenya, tiga division. Na reu nani ngutigira hau, negeza na kemuthuri timora wa jogona atotuwaridi hau gage. Athuri thai. Thai. Kema thai. Thai. Paulo maigwa na mora wa jogona. Uboi, wabale ya kigo, walika merima wadha ni de maina. Na tuna muthuri ti githuko amwe ni ha ha ni amuhe ohoro kinaga ubaga tuna muthuri ti the amu ngeharia na kana weso karekie tugi atiri well for we not radio ga ona tugi thiaga uru tondu riri furi uko ndu ri besa tugi harire tete like tondu furi uri ago ukariyo muthi ukariyo ke ukariyo waka moka eta moka rudi na besa ci yokuzia kuri Letro ni la ma MP ni maleo kere ide mushara. Giri magana mene mame ute. Hausa na avans. Oti ya mwono la alia. Okari kwa tiri hili. Bese isi yu maa kuna bese isi. Oto otro iga besa ni ile yu nene kwa adi oku. Kune si eko ABC. Mwono otu ta waji kuli kana ara ija waka wa hida li. Eho kinya hara akane ni kune tiri hili. Odoo no kinyo sebi yu. Na hao nare yuka adi ete lwa revolution ya tuli ya ne mara yoro wa revolution hili. The revolution is not going to be according to me. The revolution is going to be to the other side. The people who are going to be the MCA, kana senator, kana the governor. Musara, who are going to be the one who is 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 going to be the one Musara wa kajula kana musara wa mtu wetu MCA li. Legi ima kana meri. Musara wa senetari. Legi ima kana matatu. Musara wa presidenti li. Legi ima kana manana. Uti mtu lakini ya milioni. Hele ya wale dugo tome ya tele. No politician. Na noro wakule ya dugo yeto ongi. Tadula nukule mati ya makiwate. Ala lukete na ilosi yake. Ilosi yake mtu wa ingiria kule ya ingiria na ilosi yake. Asoka hija na eda nyobari. Ate heo nyubari. Kudurei, orai kila kaja mbele. Hei, VMC ya kana VMP kana kwe ule orari. Ate ukule no gari. Kuna ule no gari, no kinyo zina gari. Kwa takitina maizikiri buge. Kana waya matatu, tadu wale yagi. Kana mwere liya zire na matatu. Deo ule, deto tie, hale, toso ke hale, mutu yuwa reiga haa mwere ki. Tuwa ya revolution hiyo ya kina mwere ki, kamwana kana yara azuri wana kore huku. Nanti je modu tu asyur edu ni adu, nanti modu hati okey utri na besat ni kau tu guru. Tu ikirah area, oh koro, doro ni tu ikatan ni, oh koro la guru, na meru hati umari heh mesara, mesara ni kau ni wajib koro ika umari heh aku besat si gana. Lepas modu hati koro ika kau area tu ni okey tu ikut hati ni heh na besat mesara, mana orang ikut mesara aku, who is forcing you to contribute in the harambe? Where? CDF ye kuo. Kuna besa siya governor, siya anago, kuna besa siya president, kuna everything.
Dio do that rock era musara ti todo ati waji kun ewe ta gie besa sia mosago. Don't contribute in that arabe. Nobody is forcing you as an MP. By the way, they go room no go na hari ati adu ati mara ati gona de betia citizen. But you were eh or to hear to go bure mu zira ye to ni do ta gie mai MP besa. Ni ye dire ti mo MP besa na ni de magura gara joy. Ni de magura gara ginya ra ima MP ma chi. Eh mo ka go kuni to magura joy. Eh na to fa to ko to ni go ko ju ka le ti go ko to mo ira mari atu ta ma cha ku. Ogwo de tu ti ko ero ati de ati MP ati MP. What is the name of the MP? Ami MP kwa de mari to ma si o me. Ho na ra ma ge yo we to. Ho ta ra bo to no ne do aku he to. Todo he de a tu ti ati ro ka haria. Okay aru geruo. Boka amusago. Dia ko kenya ne dia ra du ta be sa ni ko makira. Nyo kana ma deji go buri men haite bo mal ta sa go la me ko tari men hare me go di hare mari iyo si o ketara budget ya ido do di to na e di re do di to na di da ko ine wo na o te ba be sai so na anta anta gili da no kana gili komi gili to e o ko ra ne ha dara o ketara cost ya ma odu mari mo de e ke iru mo en pio si o ne ha dara re ko do ko ni ta o keta ko akwa o ade hera gili emwe uzoke ore dali ya mosere uzoke nyu sufa igiri uzoke nyu sufa igiri na mukagwo na mukagwo ile soda sufa igiri uzoke we kai bisiri watara mana kuma si modo kwa na mudo ora ni hadara ne hi dogo ne goma mpi ma kenya mabwana aya di ai gota kana ku ku bwana ne demo i akere goma bwana ke magora ne ure a zoka oka ati ya ke bwi ya we pokem bodi dia gita gita wa doti kwa na ku hori ni wa na doti ni ta do ti ya leri ya ba ke gugu andu mesire ki ona blasu ya kenya bo ke tarau tau tau gugu mere kamata gugu ha ri mo a very simple arithmetic ri wa matafu aya ugu mo na ospet mu pesa ha ndu mere ka te mu do kali ya million ri wa uta kuro wa uta sigi da no ro ge da no ri si ya tarane dio ro ke gugu mu ro ya million ugu ni gugu da ka ke ro ne andu aya aro ar mati gugu da ke ra o ko ne oro are mo ri so dio ro oro are mo ri so dio da mo ri so dio ke ve ka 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 ho do o we get a bare tio to the made this you to the dia we got to nika down your tools o one in as you get there you do not to go to the curta vera you do are mo to go to mi dia you do not are to go to ka te mo do we na digiri ai ga ga di we ra wa ke ai ko ma mp na ma c ma ma ta le gita digiri ma ai o mo sa mo na ko bakira to di ga le ba ko go to do ye tia do itu no buga de ato di ato ke mo ato ro ki ta ato ro ba te mo ro ati sai na ga ko ba be sa e ka e bi si di a wa ka o ku ga e ka te a so ga ka mo ho ri di ki ta ha re o mo ni to ra ho ri di o ki te ge ha ato ti ra mi o ra o ate lu to ati ra ho la o hu na no ki ta to ra ho ri di o e be na ra ira la iro o no to ra wa ti ri ate to ra to ra bo do to ra wo ke mo do to ra to ra bo do ru ne to ki re bra ba na ke o ge na to ki re di o to ki re ki ra to ki re be ki ga ki ta ga ta ga aya ginya de ona ye ruba hura ni di muranga uta muranga o ko kwa kwa sabina shege my good friend mara hori dio ko ri ogu mara hori dio gita ate ginya musabadi yo gatu gata na ndi ni ma ya ko ha ndi ni ko hoya ate na ju kale so politico la na yo kama MP ga wan 50 president se ni ha maka president ni ta duto amura e lo ra ja bi dia ginya ni ma background horosi ra la ni to ti gidi ida rama isi ori ala kare ida ko ya reject aya aje ko hamu ga ye kama twara ni jakule kwa ogondo azana kiku elders atene akia makia makia hito ora ro ko daka ku ida kato ti ama ida kia bora kare ega tu ida kia makia ma he te ure kia mari ega to ari ko ya tene ku la irola la ida te da tro amo ko igoro ri atoria mo ge ugo mona amo kyo ete mo ko iguru ne bodo ne ugo mo de to ria mo giga to ya mo giga de to ya mo ko iguru to ke ho akere nya ga o digira ha u ugo na ka mo duri mata ha na ka pire be mata to e ne guo mo na juna e de ke ide muire nie re ke ide muire nie go tri odo geneti eta ti waji kuru ni okirite ona ka fogo ni okirite ee onakafogori onakafogori okirite onakafogori ee ni arauga atiriri wanginari ni ane ane ruhiu to ni are meto ni wira ee eke inde mwire ndiro na kindu kiuru you do know
The Jubilee Party leader, who's Uhuru Muigai Kenyatta, is orchestrating for his own downfall. Yani, we know your automate Jubilee FDA. He's the one who's sinking his own party. Nidhi dono in political, in my own political study, nidhi dono mune newa party. Sinking his own political party, making it useless. Leure kaide mwere yodo mwe. Siasi jitoro na guito, idhwe age kuyo tumbe nye, nirairo rather. Now this is ODM's politics. Uhuru Muigai Kenyatta is using the same tactics. Iria rafu didyo nirairo todo, Uhuru wakatiwe niki yatu iki. Diyo niki tuwe kire idhe wagina. I don't know why the Wagina abandoned Wake, because he has abandoned his own central people. Na wada ni oriolo nekakuo. Laira agyo yomodhi watu ike niwe mune ne Kenya. What we are seeing today, biashara situ ike guwa. Mugekoyo guwarani inuwa meri. Ugo kinyata arasa poto gotoko onagi koyokirani inuwa meri. Businesses, in everything. This is what Raila would do to Kikuyus. And Kenyatta is succumbing to what Raila is telling him, because Uhuru Muigai Kenyatta is not the president today. Ni mwigwile modo weta kuwate ya Ben Boniface Mwangi. Boniface Mwangi, I support him. He said very clearly he does not recognize Uhuru Muigai Kenyatta. I do not recognize him either. Todo, he's not the president. The president is Raila Amolo Odinga. Oshonuo Raila Uhuru, you have to finish off any threat that is coming from the Yokikuyu part of it. Nanema, ugirora Raila re, omojaru ore wade wageri ya goka igoro re, agotha guotare, agotha guotake, agotha guokia gokia nyoka, orore tuone a duare meta gua uko, mora gidirio ni Raila tuone ona agikorwo ni andu ta uria ta mudu weta gwatia utieno kopio ahuriruo the gidirio ni Raila andu acio the jaru ile cio the chukiraga ginya miguna miguna ahuruo ni Raila. This is what Kenyatta is doing. Kenyatta is finishing the Kikuyu threat. That one you have to understand, because I do not understand how Uhuru Muigai Kenyatta, whose father left us Marumani, whose father left us Arambe, whose father left us land buying companies in Kenya, which made Kikuyus extend their territories. Onaikoro hithe wa, onaikoro Kenyatta niya disire, mau mau. At least he left us land buying companies where we bought land from Mombasa all the way. Takuga Agar Batula. That was possible because of Jomo Kenyatta. Oyo Morio Ake, he's finishing the Kikuyu threat because he's jealous. He does not want to see any Kikuyu coming up. Na rekoinyu mutire murani toguo. Kafogo, mutire murani toguo. Murati dawu kiugate, let's support the president. You do not know what you're dealing with. You do not know who you are dealing with. You are dealing with a vicious person who's very jealous of any Kikuyu coming up. He's being advised by Raila, who has diminished any Luo coming up. And that is exactly the tactic that Uhuru Muigai Kenyatta is using. He does not want to see any Kikuyu leader coming up. This is dynasty politics. And let me tell you, we are the conscious community. I told you last time, this is an ideologically experienced leadership. Tureda Kenyans, kuleka video tuloni na gadiye tekara uga sambasa kara uga ati yaga red barrets kana red bad red something idhuwe togete uguwa tene. We want Kenyans to start wearing red every day of the week to show the government there's a revolution coming up. Boniface Mwangi nyara ugire wega, the revolution is coming. I've never heard Boniface Mwangi talking this sensible. You see, the revolution is coming. Uhuru Muigai Kenyatta. Na rakende mwere mwene nyaga degwete kera mudina abere kunyamaria ciana cia mau ithue ciana cia mau.
mwene nyaga nitura igwa gituira nigu kwenda muthamaki ungi bururi ucio atamakania guka muthamaki ni aguka. So my advice to me would go to somebody like Kabogo. I like you Kabogo because you are a firm leader. I like him personally. Onawame na onakana wego ate, I like you because you are a firm leader. Dreda weke atirire tiga kuregera studio Kabogo. Tiga kuregera studio. Thie kuria bururi muthuri ugaga thie Narok. The Garbatura, the Meru, the Guitonere, the Korea, Guinea Korea, on a he, the Korea Cabaria Yugi, on a audio area now. You have to go around and talk to those leaders. Erajesio Reda Quira, Tia Corregera Kiabutaoni, Katia Corregera Moraga, Katia Corregera Studio Ajef Quinange. If you mean what you want to say, if you mean that you can be a Kikuyu leader, you do that. You're on the ground. Me, I'm not on the ground. Me, I'm not on the ground. But if I'm on the ground, that's exactly what I should do. Nitana ina Moses Kuria, Mumenya Rorere Rito is bigger than Kenya. Mumenya Sianesio Sia Shemau is bigger than what you guys think. Tanitana ito do it to Naka Negote. You go to Kiria, you get three, Kirola Manyabo. The revolution is coming. Yeah. We are coming there. And we are going to make sure that Mwanawa Mau this time stays over the dynasty. You, Vice President Ruto, DP. DP, let me advise you. Mina ona natukano asana. Na mina ona all the time you are still clinging on the chair. I know, maybe, no edewe ikarahau niodoa your status of power. But if you resign today from the presidency, that will make sure, or that will be a proof of what means if you are a true, if you are a true presidential material. Ima dharao Kenyatta wanakuonesha na watoto wa Moi. Avoid it. It's diminishing you in front of your wife, in front of your children, in front of your people. For Christ's sake, you are an Olkoyot. An Olkoyot does not back down, DP Ruto. An Olkoyot does not go down. Let me tell you, I'm a Kikuyu leader, and an Olkoyot does not go down. Yeah, well, usiende chini hivi. Usitisho na mtoto wa Moi. You do this. Do it alone. And if you do that, you're going to get support of people like me. Kero manya abo. Kero manya abo. Kero manya abo.